Arĩ mũirĩtu mũnini, Beth Wangari wa Kamau atacũkire ikinya rĩa mbere thabarĩ-inĩ eĩraga yarĩ ya itherũ na ya gũtindĩka mahinda ya gũthomithia andũ agima gĩthomo kĩa mũthingi. No gatagatĩ-inĩ ga thabarĩ-inĩ yake itherũ rĩgĩkua na kwa ihinda rĩa mĩaka 40 rĩu thengia kũruta wĩra akoretwo agĩka ũndũ ũrĩa endete mũno wa kũriũkia cioneki iria andũ aingĩ meĩraga atĩ nĩ ciakuire. Ndandĩkirwo 1979 ngĩandĩkĩrwo Nyandarua kũndũ gwĩtagwo Rĩcau Bondo. Hĩndĩ ĩyo ndandĩkwo ndarĩ mwĩthĩ nĩ ndonaga wĩra ũyũ wĩ mũritũ tondũ nĩ gwathomagwo mũno maihũraga ta kanitha ĩno. Rĩu ndandĩkirwo kĩrathi kĩarĩ na mwarimũ ũngĩ koguo twakoragwo tũrĩ erĩ na twathomithagia thaa 8. Gĩthomo kĩa andũ agima gĩkoragwo kĩgayanĩtio na matĩna matatũ. Itĩna rĩa mbere rĩrĩ rĩa andũ arĩa matatonyire thukuru ona hanini. Rĩa kerĩ nĩ rĩa andũ arĩa mathomire o hanini na magĩtigĩra irathi-inĩ itiganĩte. Haha mũndũ acokaga o harĩa atigĩire. Angĩkorwo watigĩire kĩrathi-inĩ gĩa gatano ũkarutia nditi ya gĩthomo ho. Chakula cha changanya. Itĩna rĩa mũico nĩ rĩa arĩa mathiaga gũthoma na itanya rĩa gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE. Aina ya pili tumesema ni maharagwe. Maharagwe. Mũgarũ na mũtaratara wa gĩthomo gĩa kawaida ũrĩa mũrutwo aingĩraga kĩrathi kĩrĩa kĩ igũrũ rĩake o mwaka, mũrutwo no athome ona irathi 3 na mwaka ũmwe, bata nĩ ekĩre kĩo gĩthomo-inĩ gĩake. Na ngĩkĩrirĩria kũigua nĩ ngwenda gũthoma nĩ tondũ family yakwa nĩ thomu mũno, mũthuri wakwa nĩ ndagĩtarĩ ona nĩ lecturer, na rĩu ngĩigua na ona niĩ na nĩendete gĩthomo ona thaa ici nĩ arathoma, na niĩ ngĩigua tiwe wanjĩrire no nĩ ndaiguire ona nĩ ngwenda gũthoma. Sioni aibu kuambia watu kwamba mimi nasoma. Huwa naambia watu hata wa rika yangu naenda shule, wanatafuta chenye nimekuja kusoma kwa umri huu wanakosa. Lakini mimi upande wangu ninajua ninatafuta nini. Maana sasa ukiwa hauna elimu hata ukiwa mbele ya watu unakuwa kama, yani kama kipofu. Nginya ngĩkinya kwenda mũno tondũ rĩu nĩ ndahotire kũmaran, ngĩhota kũmenya gũikarania na andũ, ngĩhota kũmenya rĩrĩa ona mokĩte matekwenda gũthoma na rĩrĩa marenda gũthoma, rĩu ngĩhota kũmaran. Thirikari ndĩkoragwo ĩkĩrĩire gĩthomo gĩkĩ. Wagi wa irathi na mabuku ũrĩ mũrigo mũnene, Beth athaithaga makanitha na arũgamĩrĩri a thukuru cia mũthingi mamũteithie na handũ ha gũthomera. Arutwo irathi itiganĩte makoragwo kĩrathi-inĩ kĩmwe no metha igakorwo nĩcio iramathutũkania kũringana na kĩrathi. Na mathĩna maya mothe, nyota wa arutwo ake thengia ya gũkorwo marĩ aciari na andũ mena mĩhang'o mĩingĩ, gũkorwo atĩ nĩ makoragwo na mathaa ma gũthiĩ kĩrathi gĩake, arauga nĩ ũndũ ũmwĩkĩraga hinya mũno. Nĩ ngũkena mũno tondũ nginya hau nginyĩte rĩu ona no ngerie gũthogothania marũa ma gĩthũngũ. Ona nĩ ndĩrathoma tũ story twa gĩthũngũ, koguo nĩ ndĩrona nĩ thiĩte mwaka ũcio ũmwe rĩ, nĩ thomete ibuku rĩa 4, ngathoma rĩa 3 na ngathoma rĩu ndĩ rĩa 5. Ndeka ũhiki rĩ, ingĩkũrehera certificate yakwa wone ũrĩa ndĩmĩroraga ũrĩa cainĩte, ngaigua ũhoro ũcio ũndakarĩtie biũ biũ tondũ nĩ gũthogothania rĩtwa. No igua mũndũ wa standard 3 na ti kĩrĩa kĩarĩ serious, nĩ kĩrĩa rĩngĩ mwĩragwo mũgũka gũthoma thaa 8. Thirikari yugĩte atĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũkoragwo na makĩria ma andũ 300,000 arĩa me mũbango-inĩ ũyũ, no Beth akoragwo arĩ mwĩhoko mũnene kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo aya, amu akoragwo arĩ mwarimũ ũnyitithanĩtie kaũntĩ 2 ya Naikuru na ya Nyandarua. Mwena wa Naikuru gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kĩrĩ gĩoike akoragwo na arutwo 599, arũme 166 na atumia 433. Kũhĩtia gwake nĩ hinya thĩinĩ wa kĩrathi, no hihi kũhĩtia gwake no agĩkorirwo nĩ arakwarĩria rundi, na nĩ tũgeragia kũũmĩrĩria na kũmuonia haha ti hega. Rĩu aya nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ nĩ andũ tũrĩ o hakuhĩ rika rĩmwe, rĩu ona ũhoro ũcio wa touch your toes ndũngĩoneka ona hanini. No rĩmwe tũgĩthoma nao nĩ tũringanaga itherũ, ona kũrĩ ũmwe kũnjĩra mwarimũ ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũtandĩka biũ tondũ rĩrĩ ona ndaroka cukuru. Beth aroiga atĩ he kaũndũ athomete ka mwanya. Ũngĩtuĩra andũ cira na kũmarora kĩũga kana wĩra ũrĩa marutaga, no wĩcirie nĩ athomu, no arutwo aingĩ arĩa mokaga kĩrathi-inĩ gĩake mamũbundithĩtie atĩ gĩothe kĩhenagia ti thahabu. Mũthuri ũngĩ akĩnjĩra atĩ niĩ nginyĩte 6. Twauma haha nja akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwarimũ reke nguone kando, ndakwĩra nginyĩte 6 tondũ aya nao maugire makinyĩte 6 na nĩ ace na ndĩ mũhunjia. No ũndũ akoretwo akĩona ica ikuhĩ nĩ atĩ o ũrĩa mĩaka ĩracenjia, arutwo ake maratiga gũtuĩka andũ akũrũ na andũ ethĩ nĩo mombĩte namba nene ya arutwo ake mwaka ũyũ. Nĩ ngũthoma ngũthoma tondũ Mwathani ekũhe ihinda nginya thiĩ kũnene. Niĩ no korwo ndigatuĩka kĩndũ nĩ ngatuĩka wa kũrũgamaga ngera andũ kujeni mũsome. Kaunti imenifurahisha sana, ile kaunti ya Kiambu, ule mama kaunti wa kule wa Gathoni wa Muchomba, tumesikia kwenye news ya kwamba ameanzisha shule ya watu wazima, akaajiri walimu na amewanunulia vita. Yani nilifurahi nikaona kama ningehamia Murang'a huko Kiambu. Na ngaigua no ndina kĩo nĩ tondũ nĩ kuona kwĩna arutwo nao marenda gũthoma, tondũ ona ingĩkĩheo mũcara na ndirĩ na arutwo rĩ, ndingĩigua ndĩna kĩo. No nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ ndirĩ ndoka kĩrathi ngakora gũtirĩ ona ũ. Ataaramu a gĩthomo kĩa andũ agima maroiga atĩ barabara-inĩ cia mĩciĩ ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ andũ aingĩ maigananagio nĩ nguo na mangĩtĩkĩra kwĩitũrũra aingĩ either matiathomire kana matiamũkĩrĩte gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire na nĩo marorio meyumĩrie. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ wa Naivasha kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.